mwiroreri ona muthikiriria wakwa rucini ruru umuthi nigwenda gwicokeria ngatho ni kunyitanira nanie nigetha tuigue kiugo kia mwathani rucini ruru wega. Maritwa makwa ngetwo Bishop Samari Gathanga kuma Diocese ya Murang'a. Ndina thayo Jesu akahonokia ona akanjika wega, na ndina ngatho nyingi muno ni tondu uria mukoretwo mukiraikitha YouTube channel. Ngai witu amwike wega. Toguo wike ndina ngatho ni tondu woheani wanyu uria muheanite na njira nene nituciamukirite na ngatho. Ngai witu riria mukuheana indo icio aromurathima, aromwika wega, aromutirira githithi giake, arotuma maundu manyu magacire. Na tukoretwo tukirora muno uhoro wa mbara cia micii na series ya muthenya wa mothe turarora uhoro wa patterns iria cionanagia kana tumaundu turia tuonanagia kihiko kana wendo kana relationship ni guthira irathira na kana breakdown, na nigetha tugie na ugi tuhote gu protect that breakdown ya relationship kana ya marriage. Na koguo wenda welcome tukirora that pattern na uria tukuhota gu prevent kana kugitira kihiko gitigatuike gia gutharara. Na kiugo kia mwathani kiria kiratutongoria muthenya wa umuthi gikira ibuku-ini ria kiambiriria ithaa rĩa 30 muhari-ini wa mbere nginya 2. Kiugo gikoiga atiriri: riria Rakeli onire ati ndaraciarĩra Jakubu ciana-rĩ, akĩiguĩra mwarĩ wa nyina ũiru. Nĩ ũndũ ũcio akĩĩra Jakubu atiriri, he ciana kana ngwe. Jakubu akĩrakario nĩ Rakeli akĩmũũria atiriri, karĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai ũrĩa ũkoimĩte ciana? Rekei tũhoe. Twacokieria ngatho rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ wa gũtũmenyerera nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ ngũkũhoya ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani ũkĩhũthĩre nginya ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku. Ririkana mĩciĩ Mwathani, mahinda-inĩ maya kũrĩ na mathĩna maingĩ, na nĩgetha ũgitĩre mĩciĩ ĩyo ĩrũgame, wendo ũcio ũrũgame, kĩhiko kĩu kĩrũgame. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngĩaria ũhoro wa ndigano kana ũhoro wa mĩciĩ rĩrĩa kũragĩa mathĩna, mbara nyingĩ iria ciũkaga nĩ tondũ wa ndigano. Nĩ ndĩrarorire research iria ciĩkĩtwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona na thĩ wa nja ya bũrũri wa Kenya, na makoiga atĩrĩrĩ, especially bũrũri-inĩ wa America, makoiga gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mohiki marĩa mothe marekwo atĩ no mũhaka gĩkorwo gĩcũngĩrĩirie ũhoro wa ndigano. Research ingĩ ĩrĩga gwĩkwo in 2019 gũkũ Kenya ĩkiuga atĩ 80% ya hiko cia Akenya nĩ irarũcũngĩrĩria ndigano. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩciria ũhoro wa kĩhiko, andũ nĩ maharagĩrio ũhiki na njĩra nene mũno, ona ũkainvitwo mũkĩharĩria ũhiki ũcio, mbeca nyingĩ ikahũthĩka, na thutha ũcio ũkaigua andũ acio nĩ matigana. Gũtirĩ kĩndũ kĩrwo ta we ũra participate na ũrecirĩtie nĩ mambĩrĩria mũtũrĩre wao magacoka magatigana. As a counselor gũtirĩ ũndũ wĩkoragwo wĩ mũritũ mũno kana wĩ ruo mũno ta rĩrĩa ũkuona a couple nĩ moka na mena mbara nyingĩ na nĩ maremwo nĩ kũiguana na nĩ matigana. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩna ruo mũno harĩ counselor na kũgeria kũiguithia andũ acio na kũhota kũmateithia nĩgetha mũciĩ ũcio ũtuĩke wa kũrũgama. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai nĩwe mwanzilishi wa kĩhiko, tondũ nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko harĩa tũkĩona Adamu na Hawa, na ũrĩa merire mũndũ athame kũrĩ ithe na nyina moke matuĩke kĩndũ kĩmwe. Na rĩrĩa ambĩrĩirie ũhoro wa kĩhiko nĩ kwagĩire mehia marĩa magĩire gatagatĩ-inĩ rĩrĩa marĩire itunda rĩrĩa matarĩtwo marĩe, na koguo mehia makĩrehe ũthũ gatagatĩ-inĩ ka Ngai na mũndũ, andũ, maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ wa mehia marĩa magĩire gatagatĩ-inĩ ka Adamu na Hawa. Na gĩtũmi na kĩene gĩa kĩhiko kana wendo-inĩ kana kũgĩa na mũciĩ nĩgetha ciana ikũragĩre kuo cirĩ na thayũ, cirĩ na mĩtugo mĩega, ikĩmenyaga kwĩna wendo. Kũu nĩkuo andũ macokanagĩria guo, kũu nĩkuo andũ maturainanaga, kũu nĩkuo ngoro ihoragĩrio, na nĩgetha mwana ũcio nakũra agakũra arĩ na ũngai ona amenyete Ngai.
no rĩu research ici ciathiĩ na mbere kuiga atĩrĩrĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ kĩratuĩka andũ acio nĩ megũtigana, especially bũrũri wa America. Macoka makoiga atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩu no kĩhaicaga mũno angĩkorwo kĩhiko kĩu ti kĩa mbere, kĩhiko gĩa kerĩ, makoiga chances cia gũtigana nĩ 60% kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ. Mũndũ umĩte kĩhiko kĩa mbere athiĩ kĩhiko gĩa kerĩ. Macoka makoiga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ no ũnenehaga makĩria ndigano ĩgakorwo ĩnenanene kĩhiko-inĩ gĩa gatatũ. Mũndũ aikĩte kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, makoiga gĩthiaga to 73% ya kĩhiko kĩu gũkorwo na chances cia gũtigana. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngĩrora magathĩti-inĩ mwaka-inĩ ũyũ wĩ wike gũkinyia mweri-inĩ wa ĩrĩ kũrakoretwo kũrekondetwo 149 cases iria cirarekondetwo cikĩenda andũ matigane. Mwaka ũcio wa 2019 kũrarekondetwo cases 1,108 iria cironanagia andũ nĩ marenda gũtigana. Na kwoguo rĩrĩa tweciria ũhoro wa ndigano kana ũhoro wa andũ rĩu nĩ makinya level ya gũtigana, nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa matigana. Andũ acio matigana magĩkambĩrĩria kwambĩrĩria mũtũrĩre wao rĩngĩ. Ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ tondũ nĩ magerera through loss and grief wendo ũrĩa mararĩ naguo. Na to oike ciana iria cikoragwo irĩ involved, akorwo kĩhiko kĩu kĩrarĩ na ciana, nacio nĩ ikoragwo na mathĩna marĩa mamagwataga nĩ tondũ wa ndigano. Na to ũguo wike, na aciari ao, the in-laws, nao nĩ matugagwo marĩ confused, megũcaidi na mwena ũrĩkũ, megũcaidi na mwana wao, megũcaidi na mũthuri na mũtumia, where exactly. Koguo na andũ acio rĩu marĩtanaga atĩa, marĩaranagĩria atĩa, ũndũ ũcio ũgakoragwo ũrĩ na kĩriga gatagatĩ-inĩ ka in-laws. No andũ arĩa makoragwo makuĩte mbũri ta thĩna mũingĩ mũno nĩ ciana. Tondũ ciana can sometimes nĩ cikoragwo ikĩgĩa na changes mũtũrĩre-inĩ wao. Nyina akamathamia gũkũ akamatwara kũrĩa kũngĩ, kũrĩ na ithama rĩa kuma mũciĩ ũyũ mathiĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ, kũrĩa hihi kũngĩkorwo gũkĩoneka ta gũkũgĩa na thayũ. Changes icio cia physical changes nĩ cia affectaga ciana. Na to physical changes nĩ kũrĩ na changes ingĩ psychological iria ciana nacio ikoragwo ikĩũria rĩu rĩ tũkũrora nakũ, rĩu rĩ ũndũ ũyũ. Koguo nĩ magakorwo meciria-inĩ mao makĩrĩ na ũritũ wa meciria. Naguo ũritũ ũyũ wa meciria rĩrĩa wamaingĩhĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, tondũ matiramenya exactly rĩrĩa what has happened, rĩngĩ nĩ mekwambĩrĩria gwĩcuka kuona tarĩ ũyũ matũma kĩhiko gĩkĩ kĩgĩe gĩa gũtiganwo, na kana makambĩrĩria kũrigwo rĩu rĩ ngũcaidi na baba, ngũcaidi na mami, no mwega kati ya yerĩ, ngũikara gatagatĩ. That confusion ya mwana ũcio rĩu kũrigwo aracaidi nakũ, arathiĩ nakũ, nĩ ĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ ũkona performance ya thukuru nĩ yathiĩ thĩ tondũ mwana ũcio hakiri ciake ti stable. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhanĩkaga harĩ ciana ici kaingĩ na kaingĩ nĩ kũ-withdraw. Agakorwo mwana ũcio ndarenda kũingĩrana na ciana iria ingĩ, arenda gũikara eikarĩtie mũno mũno mũno. Na nĩ makoragwo makĩ-react mũno na maũndũ maritũ mangĩ mamwe ta kũiguaga guoya, gũikaraga mategwĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ ma nĩ wahanĩkire, kĩhiko kĩu kĩa baba wao na mami wao nĩ gĩathirire. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga ciana icio ikĩingĩrwo nĩ marakara maingĩ, kaingĩ nĩ manyitagwo nĩ mathĩna ma depression, na ingĩ twĩtaga panic attacks, kũiguaga ataiganĩire, kuonaga ta kũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene ũgũka, kũiguaga ta kũrĩ na gĩthĩna kĩngĩ kĩnenanene gĩgũkorwo gĩgĩũka. Na rĩu nĩ ararigwo rĩu rĩ loyalty yake rĩ kana no egũtuĩka wa kũrũmĩrĩra. Hakiri-inĩ ciake agaikaraga arĩ na that confusion. However, through counseling na ndigano ĩgĩtiganwo through counseling, na andũ magatuĩka well prepared, then ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe healing. However, no nyende mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agĩtwarĩria tũgĩe na njĩra rĩu arĩa mena kĩhiko thaa ici kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka, nĩ stage-inĩ ĩrĩkũ, nĩ pattern-inĩ ĩrĩkũ ĩho, tũrore ũrĩa tũngĩhota gũteithia kĩhiko kĩu kana nĩgetha mũciĩ ũcio ũrũgame. Na rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Mwathani na ihiko iria nyingĩ irĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, nĩ kũrĩ na ihiko nyingĩ cianakorwo na mathĩna maingĩ. Wakorwo nĩ kĩa Ibrahimu mena Sara kĩarĩ na mathĩna makĩo, nĩ tondũ nĩ magire mwana
na Sara akĩmũnengera mũruti wake wa wĩra. Na rĩrĩa mathire na mũtumia ũcio, Abraham agĩcoka kũgĩa mwana kũhĩtũkĩra Hagar, na mwana ũcio rĩu Ngai agĩcoka akĩrathima mũndũ gwĩtwo Sara na mwana ũngĩ ũrĩa wake Isaac, na nĩ kwagĩire ngucanio gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ ĩno, o nginyagia rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Sara akĩrire Ibrahimu, rĩu oya mũtumia ũyũ ũmaingate. Koguo gũkĩgĩa na conflict kĩarĩho, ndũgũ ĩrĩa yarĩho kanti ya mũndũ gwĩtwo Abraham na Sara, ngeciria nĩ yagĩire na shake up, na nginya gũtigana gwake we na Hagar na kũmũingata na ciana ciake. No nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa kĩhiko gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Jacobu mena Rachel. Ngĩthoma kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩu twathoma rĩ, kĩraria mũno ũhoro wa Jacobu mena Rachel, mahinda marĩa Rachel akinyire kuona ndaraheo ciana, akĩiyũrwo nĩ marakara tondũ mwarĩ wa nyina nĩ arĩ na ciana, na ciana ici hihi no gũkorwo nĩ aiguaga wĩiru nĩ gũkorwo nĩ arona mwarĩ wa nyina mũrathime, mwarĩ wa nyina mwende mũno, no rĩu we ndarĩ na ciana, na koguo akaigua arĩ mũndũ mũtiganĩrie, akaigua atarĩ mũndũ mũkinyanĩru. Na haha nĩho tũroka tũkaigua Rachel akĩ-approach mũndũ gwĩtwo Jacobu, akĩmwĩra he ciana rĩu, na waga kũhe ciana niĩ nĩ kabangue. Koguo nĩ akinya mũthia, na ke Jacobu maandĩko mauga atĩrĩrĩ, akĩrakara ta mũthuri, akĩũria Rachel, rĩu rĩ ũrenda niĩ nyingĩre ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũkũimĩte ciana? Koguo mũciĩ ũyũ wĩna conflict, na conflict ĩrĩa yagĩa haha thĩinĩ yarehwo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Wa mbere rĩ, tukĩrora mũtũrĩre wa Jacobu, wendo wake warĩ kũhikia Rachel kuma kĩambĩrĩria-inĩ, no rĩrĩ akĩhĩngĩcwo nĩ in-law wake. Mama ũyũ amũhĩngĩca akĩmũnengera mũirĩtu ũrĩa warĩ mũkũrũ, warĩraga maitho, na koguo ndamwendete Sacha, no agĩkĩoya tondũ nĩendete Rachel, akĩwaruta wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Koguo thĩna mũingĩ mũno ũrĩa warehetwo kĩhiko-inĩ kĩa Jacobu nĩ warehetwo nĩ in-laws, nĩ ũndũ wa gũtake advantage, kũmũrutithia wĩra mĩaka 14 na gũcoka kũmũhĩngĩca na kũmũnengera mũtumia ũrĩa ũtarĩ we. Kĩhiko gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Jacobu no kĩarĩ na spiritual differences nyingĩ, tondũ nake Rachel maandĩko ũngĩthoma thĩinĩ wa that 1 verse 19, o hau twathoma verse 19 waikũrũka, nĩ ĩraria ũhoro wa Rachel na kũhutania na indo cia idol worship. Na koguo ngwatanĩro yao, Jacobu arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, mũhoi Ngai, Rachel nake nĩ arahutania na indo ici citagĩrĩire. Koguo harĩ na difference spiritually, na Rachel nĩ araiguĩka arĩ mũndũ ũtarĩ mwende, mũndũ mũtiganĩrie. Ũngĩthoma kĩambĩrĩria 29 ũthome that 1 nginya 34, nĩ ũraigua kĩaria ũhoro wa mũndũ mũtiganĩrie, mũndũ ũtarĩ mwende ta mwarĩ wa nyina Lea, ũyũ mũrathime akaheo ciana, nowe agakorwo arĩ mũndũ mũtiganĩrie, ndaraheo ciana, na koguo na mũthuri agakorwo mũno maita marĩa maingĩ arĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ. Koguo mũndũ ũyũ gwĩtwo Rachel nĩ aiguaga arĩ very much unloved, na akĩrĩ na thĩna wa kũheo ciana, nĩyo twĩtaga infertility. Na ũngĩrora rĩu hau twathoma kĩambĩrĩria 30 urutie mwarĩ wa mbere nginya 38, mũtumia ũyũ gwĩtwo Rachel nĩ arastruggle mũno ũrĩa nake angĩheo mwana, na koguo gĩtũmi na kĩene kĩa mbara ĩrĩa yarĩ mũciĩ wa Jacobu nĩ ũndũ ũcio wothe waturanĩrwo ũkarehe mathĩna thĩinĩ wa mũciĩ wa Jacobu marĩ na Rachel. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ wĩkĩte research wĩtagwo Gottman, na nĩ ekĩte research makĩria ma mĩaka 40, akĩhingũra kĩndũ gĩgwĩtwo The Love Lab, kũrĩa aroraga ihiko makĩria ya 3,000 couples ũrĩa mabehaviaga, na agĩcome up na conclusion ya maũndũ mana ma kũrora kana patterns iria augire nĩ ciagĩrĩire kũrorwo nĩgetha tũhote kũgitĩra kĩhiko. Akiuga pattern ici nyarĩ nĩcio ikoragwo irũngĩrĩirie ũhoro wa ndigano, no koguo nĩ irabatara gwetherwo njĩra ya kũrũgamia nĩgetha kũgĩe na gũkũria kwa wendo handũ ha kũhinyĩrĩria na gũtharũrania mũciĩ.
na maundu maya mana nimo ngwenda turore na njira nguhi muno. Maundu maya mana akiuga atiriri, kindu kia mbere gitagwo criticism, guikara wonete mundu ucio ungi mehia make ndekaga, thiaga, aragia, most of the time ni kuonaga ni arahitia na gugakorwo na mbara irecokera na itarathira tondu urona mahitia moyo na wakona mahitia moyo, koguo maita maingi ni horo wa kuona mahitia. Na riria andu marona mahitia macio kaingi na kaingi ni tondu wa values iria ringi mundu akoretwo valuete horo, ni valuete gu save bia na kira valuete gu spend bia, ni valuete investment na kira valuete maundu ta macio, ni valuete tugie ciana ithano nda valuete ciana igiri, such things tutiri na ciana, what are we going to do? That criticism ni mutumia ohana, ni muthuri ohana, kuri na ta blame game, but omo ni gukorwo ni ati ni criticism iri nyingi, na ciugo iria kaingi ihitukaga hindi iria turari ugoro wa criticism ni ciugo muno na githungu tugaga you always do, wikaga we noguo wikaga, always ni mubrandete noguo wikaga, noguo aragia, you have already blooded, you always ciugo you always hindi ciothe niguo wikaga, hindi ciothe kiugo kiu you always hindi ciothe ni kionania ni wa mubrand, ni wa mwikira kategori-ini ahana na ni wa mwikira uguo niguo ahana. Kaingi na kaingi ni ukoraga ciugo ingi ona ta you never do this, you never ndwikaga ndundeithagia ndwikaga hindi ciothe. No riri kiuga ni atiriri, ni hindi ciothe mundu ucio atekaga kana hindi iyo, ni hindi ciothe ataprovidaga kana hindi o rimwe ni guprovide, ni hindi ciothe ataguthikagiriria kana ni that instance wa aremwo ni guguthikiriria, ni hindi ciothe. No tirire ni mahinda mau mamwe. Koguo kiria tukiugaga atiriri thiini wa stage ino ya mbere ya criticism, kumearest na kuhota kugiria ikirinye stage iyo ingi ya keri, ni kuga atiriri aroikara ukristitaga mahitia ma mundu ucio ri, riu ni kwambiriria kurora direct communication. Umuthi nduna provide, umuthi ndunathikiriria, ni umuthi utanathikiriria, hindi ria gukwaragiria ndunathikiriria, no ti hindi ciothe nduthikagiriria, ni umuthi ndunathikiriria. Na kangi na kangi ugakorwo ni very specific hindi iria ngwikaga ona, uguo ti hindi ciothe, ndina kublame ati uturaga ohana uguo every time. Ungina mundu kuthira always kana you never, then ari ambiririe riu step ya kwambiriria guikurukia kigo kiu nathi. Step iyo ingiarestika ni tukuhota kugitira stage ino ingi ya keri kuiga atiriri, makorwo matikuhota kuarest iyo ya criticism ingiraga the second one makameta contempt. Haha ni kwambiriria kwaga kwihoka mundu ucio, kumwicuka, ugaikaraga umwicukite maundu-ini mothe na ukamutritaga ta suspect hindi ciothe. Thimu ugaikara kiroraga tondu ni urona mundu ni suspect, ena undu uramwiciriria, na ugakoragwo akorwo ringi no taru hindi ria andu mahikania kwi maundu matatindanagirira muno, ona rimwe ni agikaga tumaundu twarimu, put a bride eye, turatinda ukitindirira muno tumaundu tungi tutari twega, nibatiringi ugekira bride eye no kamuonaga maundu maria mega. No haha ri ni hambiriria gucenjia, riu handu ha kuona maundu maria mega, maitho mambagiriria gwetha kiria kiuru, kiria hatari, na maitho macio mambiriria gwetha kiria kiuru na kiria hatari, gugakigia riu no horo uyu wa contempt, gucukanira thaa ciothe, tondu ni guikaraga ta witch hunting, gwethaga mahitia maria mariko. Ni hari maundu physically ungirora tariu murotho ukwira ndacokagia ndacokagia korwo ni arama cioro cia bombo, ndacokagia karai ga kioro, just a simple thing as such, na kaundu kau gagakorwo ni ga create thina
munene muno na kaingĩ na kaingĩ physically mũndũ gwĩtwo Gottman ĩkaga atĩrĩrĩ, andũ aya maikara maithiũrũkagia maitho mao rĩrĩa marakorora, agathiũrũrũkia maitho kaũndũ tondũ nĩ aragwĩcukĩra, ndara-believe nawe biũ, aragwethera kahĩtia mahinda mothe tondũ rĩu marĩ stage 2. Na nĩgetha andũ aya rĩu mahote gũgĩteithĩka, nĩ marabatara gũ-confront ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ ha kũmwĩra ndwĩkaga tondũ harĩa mbere nĩ this particular time ũtaneka, na kwĩ-realize nĩ ndambĩrĩria gũcukĩra mũndũ ũyũ, na nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũkũmũteithia. Mangĩaga kweherera this contempt stage ya gũcukanĩra, nĩ maingĩraga stage ĩno ĩngĩ kana ũndũ ũyũ ũngĩ wa gatatũ, naguo nĩguo twĩtaga defensiveness. Ũgakorwo rĩu mũndũ nĩ arageria kwĩhumbĩra, kwĩgitĩra tondũ rĩu nĩ wani brand ndĩ mũndũ mũru, nĩ wamu brand nĩ very stupid, akana na ndarenda rĩngĩ disagreement nyingĩ, ndarenda mbara nyingĩ. Ũgĩthiĩ kwaria already aka-block tena mũno, agakũ-blame we mwene na akamũ-blame, ũgakorwo rĩu nĩ inyuothe mũrekĩra defensive mechanism. Koguo rĩngĩ onahota gũkinya arie mbere ũtanaria nĩgetha kũ-block tondũ nĩ arona ũrenda kũmũ-blame, ũrenda kũrehe thĩna waku. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ kuona tondũ handũ ha face kĩũndũ kĩrĩa mũndũ ũyũ ekũnjigĩrĩra na nĩ kĩnene, ageciria maybe a block kĩũndũ kĩu, egitĩre we mwene. Solution ya ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ kwamba gwĩtĩkĩra na gũthikanĩrĩria mũno mũno. Gĩtũmi kĩega mũno nĩ gũthikĩrĩria complain ĩrĩa ĩroima harĩ mũndũ ũcio ũngĩ na gũ-take responsibility. Nĩ ndaigua ũranjĩra ndiagũteithirie that time, ndinagũteithia that time, nĩ sorry mũno, I take responsibility. No rĩrĩa haga gũ-take responsibility, tũikare tũkĩ-defendaga, ũyũ ake-defend, mũtithikagĩrĩria, mũtinjaragĩria, ndekaga, you are trying to defend, no we nĩ responsibilities irĩkũ we ũratake, nĩ ũplate part atĩa we. Take that responsibility nĩkuo gũkũhota kwambĩrĩria kũrehe kĩhonia twegũkinya stage 4. Tũgĩũka gũkinya stage 4 nĩyo tugaga nĩ stonewalling, kana mũndũ gwitũ Gottman ekuuga atĩrĩrĩ, nĩ ta kwĩhitha na rũthingo. Rĩu tiga ũrĩa ũkũgeragia kwĩhumbĩra na mĩario tũmaũndũ tũnini, haha rĩu ũkehumbĩra na ta kĩrũthingo, ũgekĩra rũthingo gatagatĩ gaku na mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra ya kũmũkirĩra. Ũkorwo rĩu mũtiraranĩria, nĩ mweheranĩrwo, ndũrenda kũigua ruo rĩngĩ, ndũrenda kũmuona, ndũrenda kũigua ndeto ciake ona hanini, tondũ nĩ ũraigua nĩ wakinya mũthia. Na kaingĩ na kaingĩ kwĩragwo 80% ya athuri nĩ makoragwo makinyĩte level ĩyo na akaigua arekĩra stonewall. Na hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria gwĩkĩra that stonewall, na atumia nĩ mekagĩra stonewall, agekĩra kĩrũthingo kĩnene mũno, nĩ wega kũgitĩra rĩu stage ĩno na kũrũa nayo na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ wega gũtĩka break, kana no wega ũguo kwamba kwera hanini, no wega kwamba kũgũithia marakara, no wega kwaga kũ-raise your voice, kũgũthũka tondũ nĩ ũrekĩra rũthingo rũu, ũrona mũndũ ũcio. Kaingĩ kwĩragwo ũngĩona mũndũ ũragũthũka, ara-shout, na mũndũ ũrĩa aracautĩra haha nake, makuhanĩrĩirie nake, harĩ we hena rũthingo rũnene mũno matiganĩte naruo, tondũ wendo wao nĩ ũraihanĩrĩirie, ngwatanĩro nawe haraihu mũno, na koguo no acautire tondũ areciria mũndũ ũrĩa ũngĩ haraihu mũno, no haraihu psychologically, emotionally nĩ maraihanĩrĩirie. Koguo ara-shout nĩ tondũ nĩ maraihanĩrĩirie emotionally. Na koguo rĩu haha nĩ wega gũkĩaga kũ-raise your voice, na nĩ wega ona rĩmwe gũ-take that break, ume hanini ũtare 1 nginya 10, ũhote kũ-release those emotions, nĩgetha mũhote rĩu gũ-confront na ndeto ĩno atĩ ũnjĩrire ng'ombe ĩkire atĩa, atĩ ũnjĩrire ndiatĩ itaneka, we nawe rĩu kũgĩe na njĩra ya kwaranĩria, kũ-break that wall yehere. Tondũ wona yaga kwehera, the second thing nĩ divorce case ciambagĩrĩria kũ-file, kaũndũ kangĩcovirwo na kweheria the wall gaga create problem. Na rĩrĩa divorce yathiĩ kũ-file,
toria tugire ciana nyingi igatuika ne ciatuika affected, in-laws magatuika affected, we mwene ugatuika affected, na ti ati ona wathii kihiko-ini gia keri that you are sure ati ona kio ni gikurugama. No, increasement ya divorce rate ni yongagiririkaga kihiko-ini gia keri. Ti ati ona kihiko-ini gia gatatu you will be better off. No, ona kio ni kiri na higher chances kia divorce rate na gukorwo kuri na unhappiness. 69% iroiga ati andu aria meragwo they are happy in quotes matikoragwo me happy, mathina mao makoragwo me thĩinĩ makaga gũcũvwo, ũgakorwo andũ acio nĩ matiganĩte, marĩ ho nĩ maroneka magĩtheka in public, but inside andũ acio mena mathĩna maingĩ. And so what are we going to do? Toguo twatarĩria nĩ wega kũngĩkinyĩrĩra andũ acio nĩ makinya level yo maciki counselor, akorwo nĩ criticism yambĩrĩrie gwĩcirio, gũcenjia mwarĩrie na mwĩkĩre na muonere wa maũndũ, handũ ha kuonaga just the bad side ya mũndũ ũcio, kwambĩrĩria kuona the positive side ya mũndũ. Nĩ arugaga wega, nĩ aharagĩria nguo wega, nĩ atũmaga nĩ mũthaka, such positive things ciambĩrĩrie crop up, handũ ha always ndekaga, always ndaragia, always he never do this, she never. Nĩ harĩ kaũndũ kamwe very positive kangĩtarwo na mũndũ ũcio, na nĩgetha tweherie ũndũ ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo defensive mechanism nyingĩ cia kũgeragia kwĩgitĩra, kuonaga hĩndĩ ciothe tarĩ we ũhĩtĩirio na koguo ũrenda gwĩ protect ndũkahĩtĩrio mũno, na kaingĩ na kaingĩ tugirie gũkinya nginya stage ĩyo ya contempt, kwambĩrĩria gwĩcukanagĩra thaa ciothe, ndĩramwĩcukĩra, ũngĩona atanoya thimũ nĩ kuonania he handũ egũthiĩte, ũngĩona ataneka ũũ nĩ kuonania hĩndĩ ciothe rĩu hakiri ciaku igathama kũrĩ mũndũ ũrĩa wendire kĩambĩrĩria-inĩ, igoka rĩu mũndũ mũũru ũmũbrandĩte mũũru, na koguo ũramũtiriti nĩ mũũru, ona akĩaria ũramũrora na ritho nĩ mũndũ mũũru, ona mĩario yake nĩ kuona ũrareyarithia tondũ already nĩ ũmũbrandĩte mũũru. Na rĩu wethiĩ ũguo gegekĩra stone wall, atĩ rĩu mũtingĩonana, mũtingĩaranĩria, mũtingĩcira kaũndũ mwĩ hamwe, mũtingĩta counselor mwĩ hamwe, tondũ mwĩkĩrĩte kĩrũthingo gĩa kũgiria mũkorwo mũkĩaranĩria. Na koguo Ngai witũ arogĩtũteithia, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jacob mena Rachel nĩ marĩ na mathĩna ta macio, na akorwo nĩ maremirwo nĩ kũgĩa na proper solution ya mathĩna mao. Solution ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rachel arehire ya kũrehe ndungata yake nĩgetha makĩgĩe ciana na mũndũ ũgwĩtwo Jacob, ona akorwo nĩ aremirwo nĩ gũkirĩrĩria, but finally Ngai nĩacokire akĩmũririkana na akĩmũrathima na mwana ũgwĩtwo Joseph. Gũkĩra kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩrĩ na mathĩna makĩo na nĩ maingĩ, ngwatanĩro ciĩna mathĩna makĩo na nĩ maingĩ, na ũngĩikara wetereire atĩ kĩhiko gĩtarĩ mathĩna nĩ ũgũgĩthiĩ kwa Mwathani ũtarĩ wona, tondũ gĩothe all relationship ciĩ mathĩna macio, tondũ nĩ monaga maũndũ differently, kũrĩa areretwo differently, no areretwo differently, na koguo no nginya kũngĩũka na conflict cirĩ ho. The key thing nĩ kũmenya kũhandle that conflict level-inĩ ĩrĩkũ, tũme handle hau ya criticism, level ĩrĩkũ ya defensive, tugeria kũdeal na defenses, level ĩrĩkũ o ĩrĩa harĩ tũhote gwetha solution nĩ gũdeal na that conflict, nĩgetha kĩhiko kĩu gĩtũre, ciana icio irererwo thĩinĩ wa family ĩrĩa Ngai endete cirerwo, na nĩgetha ituĩke good society members. Ngai witũ arotũrathima, Ngai witũ arotwĩka wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania hĩndĩ ĩngĩ, rĩrĩa tũkarora rĩu rĩ, how do we build a healthy relationship? Tũbatiĩ rĩu gwĩka atĩa nĩgetha to build a healthy relationship? Tige nĩ weragwo, now how do we build, andũ a kũmomora, how do we build a healthy relationship? Mwathani aromũrathima, Mwathani aromwĩka wega. Reke tũhoe. Jehova Ngai nĩndagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya patterns cia maũndũ marĩa macũngagĩrĩria gũdiganwo nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Arĩa ndigano ciagĩa, ciana ikagĩa na thĩna, in-laws makagĩa thĩna, ona we enyewe makagĩa thĩna. But today ndahoya ũgĩtuonie what to do, na nĩgetha tũrũgamĩre ihiko-inĩ citũ, tũteithie no tuonekanĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, tũhoya na tũcokia ngatho. Mwathani
aromũrathima, Mwathani aromwĩka wega. Rĩu mũgĩthiĩ na mbere kũrora where are you and what are you supposed to do. God bless you. Amen.